mwega ona ni ndi mwega njitagwo Njeri wa Kamau tafarira mireke twaranirie ndereti ya muthenya wa muthi tingeni twanaririria maingi no no tuguthi na mbere na kwaririria tondu undu ndutiga kwaririria ati tondu ni mwariririe undu ndutiga kwaririria tondu andu ni makinyukitie ikinya riu tukwaririria uhoro wa retirement andu aingi maita maria maingi ukoraga andu anga matire maiyukia uhoro wa retire kana matire metikira uhoro wa retire andu aingi ma retire monaga tari muisho makinya no gakorate andu aingi muno ni marari mu ni guthina berera muturire thutha wa retire tugakiyuria atiriri ni makinya mariku mundu agiriwo ni gukinyukia utanathi retire na ukoraga andu amwe ri mundu ni muhuri wa biashara no onare na miaka 70 na guthie na iguru iri ekoragwo hitukitio ya ku retire guku bururi-ini ni ahitukitie no no arathi na mbere na wira tondu wende iraga atiriri u ni wira njagiriru nu ku retire tukakiyuria atiriri no mwarimu kana dagitari kana aria mandikitwo mawira ma office ni umagiriru nu guthie retire tu iyo ni odereti tu ya muthenya wa muthi na thini wa studio tuli na Gabriel Maina na tuliona Joseph Kamau nake ni mutarani na ni mwalimu Jquat na ageniere tu na uthini wa studio muriega thank you muno nduru wako ngeithika ekitwa bereria direct ya muthenya wa muthi na tukwabereria na kumenya kiugo litaya kiugaga atia na mundu agirwo ni kuritaira ha ekitwa bereria direct nyabereria nawe Gabriel Maina wabere ni kwa no godoria litaya yabagereria ha na litaya ni kuga atia okay ni wega retire ni uhoro wa gutiga undu uria utuire wikaga wa muturire waku kana uthukumi niguo tungita retire na ku retire to muhaka retire ni undu wa ukuru kuri andu maritaga ni undu wa ndwari na kuri andu maritaga ni undu wa mitino ni tuona mitino no ucemanie na mutino tuike rugo ta kuruta wira kana no urware no urware meciria no urware murimu muraya koguo woneke no mwaka utige kuruta wira koguo ni undu uria wi bata muno ti miaka nayo miaka ri no muhaka o mundu akorwo oya tiriri angiaga kurwara angiaga kugia na mutino he miaka ikinyaga he miaka andu maritaga na miaka 55 na ruo muthi uyu ni kuri andu maritaga na miaka 63 na kuri andu angita majaji maritaga nginya na miaka 77 wirora itona torita ogano wa siasa no uduria wiho ni ati warikia no wagireirwo ni kuko ukimenya ukiritaya ni hari maundu magoka matwaranite no ndu ucio no ndu ucio ni uriku undu wa mbere he mirimu yuka ni undu wokuru kogo no wagireirwo we mwene kuma hindi wanjia guthukuma wibange thank you muno ni ndu wa gutuhe woni waku Joseph Maina andu ni makoragwo meharirie uhoro wa retire kuringana na temperature ya bururi ngwiciria andu ni maregaga no ona kwi mundu ukoragwo ugakora ni urarega ati kahinda gaku ni gakinyu no ukare ni undu wa gukorwo tena wiharirĩria muiganu he andu aria maritayaga oguo twerwo ni mutarani ati mundu ucio ni eharirĩirie na kuri o mundu ungi uritayaga ni undu wa kwenda ati ni akwenda gucenjia uria arekaga nigetha agithie nigetha ka hinya kamwe kari akoretwo atigaritie athiaga gekirire nigetha arire muthingi mwega nigetha riria agatiga gwika maundu maria ekaga o muthenya agakorwo ni ara muthingi mwega na hote guthie na mbere no turo cio wake tondu tikuga ati tondu ni waritaya muture nduru muturire ndurugamaga ni undu wa kuritaya thank you muno thie kuria genera tuma na tuna na theni wa studio matura ine kuria o mundu umite ri andu aria maritaite ri mako maikarite miturire hana ati thie na mbere na mugi wa ngige kumaga tondu north itura ritao wakoi na kuringana na uria nie njuwi twoi ritaya ni mwarimu ni aritaire ari mujeci ni aritaire na ungiaga gwibanga muturire-ini uyu wa thaa ici ni kuga ona hindi iyo ya ritaya muturire waku ugakorwo wi muritu riu kiuria kiria ingikorwo nario kioniriri generation ino turi ya JZ ri mungimataara atia uhoro wa maica macio na hindi iyo ya ritaya ni wega tutanacokia kiuria muriega etrega hari toria kojita gocaira sigasiki kuma mangu gatundu north na juge ati muturire wa ritaya kana ndo ratwana na makirita ya mawira maria mandikito kana maira mao ene
nituona amwe maikarite muturire mwega kuringana uria mundu efangire hindi iria akiri mwithi kana hindi iria akirutaga mawira make na kwi angi tuonaga maikarite miturire miritu kana na githungu maigaga miserable tondu mundu ucio ni athire akiananga akiria mbeca ciake na kuguo acoka gicagi-ini ri ugakora mundu ucio ona ndungimwadimaya na kwi angi ungiadimaya kuringana uria maikarite mundu ngi uyu mundu uritaite na muturire wake uria uhana muriega njitagwo Joseph Kibaki kuma Nyeri itura ria Kieni nie no nyende kuga ati ninyonete andu maigana ona maritaite actually ona kiumia giki kirathirire muthuri uria wari headmaster wa gwitu primary ni hindi arahurukire muthuri ura kiretie miaka 80 tondu ni aritaite kwa ihinda iraihu na ni arakoretwo aikarite wega ni tondu ni efangite wega na ciana ciake nacio igakorwo cirari hakuhe muno nake no no ndikionete andu maritaite mundu thutha wa miaka minini agakorwo na hari araikara ndari na ndugu na andu agakwa ni undu akieha thengi muno njuke kuri we Gabriel Maina mwe haririo uturauga kwihaririria kuritaya ri ni makinya mariko mautureta kwihaririria ndure ingienda kuga ni ati muturire uyu nduri handu ukoragwo uhete mundu vacuum ihinda atĩ wagĩrĩirwo gũikarĩte na ũndũ ũreka ũguo ũndũ wa mbere nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathũkũma hĩndĩ ĩrĩa ũraruta wĩra wagĩrĩirwo nĩ kũmenya nĩ tuge nĩ wanjĩrĩria kũrĩ andũ manyitaga bahati makandĩkwo mawĩra na kũrĩ andũ angĩ matandĩkagwo mawĩra andũ aya othe nĩ macemanagia thĩinĩ wa kũndũ gwĩtagwo mũtũrĩre na kũndũ gũkũ gwĩtagwo mũtũrĩre rĩ nĩkuo gũkoragwo nĩ kũrĩ kũrĩa kũrua na gũikara wega ũkakĩgũraga kari ũgaikara nyũmba njega rĩu wagĩrĩirwo nĩ kwĩharĩrĩria SRS ũrĩa mũnini kĩndũ kĩa mbere nĩ kwĩharĩrĩria meciria atĩ ũmenye atĩ rĩu ndĩ gũkũ ndĩ wĩra na nĩo ndĩrakũra na gũkũra ti kũrikwestwo ndũrorio kana nĩ ũkwenda gũkũra kana nĩ ũkwenda kwoguo nĩ ũgekora nĩ wekire atĩa wakũrire kwoguo kĩndũ kĩa mbere waigire mũthithũ rĩ waigire mũthithũkũ kĩndũ kĩa mbere meciria-inĩ maku na nĩkĩo tũgeragia gũtaara andũ tũkamera ũhoro wa indo iria ũngĩhũthĩra cia gũthũkia meciria maku na gĩkeno excess ikagiria ũhote kuona harĩa mbere wone harĩa mbere rĩ wone kwĩna andũ wakorire na wagĩa mbuĩ rĩu ũndũ ũcio wakwĩra atĩa nĩ wanjĩrĩria kũnoga gũkĩra rĩu kwoguo wagĩrĩirwo nĩ kwanjĩrĩria kwĩharĩrĩria tene mũno kĩmeciria na kũiga tũmĩthithũ twaku either kũgũraga tĩri gũthoma kũthondeka bamĩrĩ yaku wega nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa ũrĩkinya hĩndĩ ũguo mwĩrĩ waku ũrĩanjĩrĩria kwaga hinya rĩ nĩ ũrĩkorwo ndũngĩthĩnĩka ndũkũruma ciana ciaku wĩna kaũndũ wĩigĩire na igũrũ rĩa ũguo nĩ wĩharĩrĩkĩte kĩmeciria tondũ a maraga kwĩharĩria kĩmeciria nĩo andũ arĩa tũrakora maragĩa na mĩrimũ ya mũtũrĩre nĩo twĩtaga lifestyle diseases ngwĩciria ngĩongerera ũguo mũtarani aria tũorio nĩ makinya marĩkũ ũma wa ũhoro nĩ atĩrĩrĩ mũndũ rĩrĩa aciarwo nĩoĩ no nginya agakua no ũkorirwo ũkĩenda kwĩrigithia rĩrĩa waciarwo wĩ mũndũ mũnini ũkamenyaga nĩ ũrĩkũra ũkamenyaga kwĩ mũtũrĩre wa wana-inĩ kwĩ mũtũrĩre ũrĩa twĩtaga wa childhood kana wa wana-inĩ kwĩ mũtũrĩre wa wanake-inĩ ka wa wĩthĩ na kwĩ mũtũrĩre wa ũkũrũ-inĩ waku na nĩkĩo mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ rĩrĩa wĩ gatagatĩ-inĩ ũkamenya atĩrĩrĩ hihi nĩ ũkwambĩrĩria bamĩrĩ kũrĩ arĩa mara decide gũkĩambĩrĩria bamĩrĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ ingĩkenda gũteithĩka kana nĩ ũkanyitĩrĩra rĩrĩa hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre ũcio ũgakinya kwoguo no nginya ũkorwo ũgĩkinyũkia na ikinya rĩa mbere nĩ matua marĩa ũtuaga ta mũndũ kĩ ta mũndũ kĩũmbe thengi mũno Joseph Mwangire Kĩrombe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria tũthiĩ na mbere na kũmenya atĩrĩrĩ nĩ challenges irĩkũ irakora mũndũ ũrĩa ũteharĩrĩirie ta rĩu ũguo nĩ ũrakora andũ amwe matirarĩkia mĩako na nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa ndwari no reke tũtithia nĩgetha twacokereria tũmenye maingĩ